Mwamukeri magongo na mandwairo Gayuri mbere tutingi hotu nidu Todo mtikete walanaga one fiti gugukira yes chonjo arakwira muthia thia we oramura ni tucoke mucie riu turengera haja kana ndakwira tuthi tuingire hare kaves exactly kana 44 akirigu arakwira ona arakwira mucomoke muthio nginyo hare akiria Hana utoka nyumba ri agura mucomoke muthio hare mukaroreka na andu aria mara quarantine okureke ire toke yuga na ita kwate kura thibitari mucuthiririe mwija no amenya kuu ni kamae yes ndo agitonya kamae na githe ndukuona yes muri mugithiaga nake ugo ndwi nae no urona kiria no urona wise spirit and your throat becomes dry but you don't have anything tondu maita maingi kwiragwo ugithie woko icio ri tiga mirigo yothe exactly ndu akue mathimu kutiga indo ciothe nyumba thimu ndungitiga we nawe wagitiga thimu kariki we Nukora kwina nyamu theno raigwa yuma kuo ni am president akaria ugerorera ni na ndu araiga andu maigire marima pena mwena huko Andra ida itha rimwe no kwiruta na ihinda riri oro wa mathimo ma password riu ri mathimo ma password na karo ucio urakwandikira tha ici na ndirakuitha andu ni mara walk yes andu ni mara walk rucinde andu makawalk tha inya guys are walking nginya mathaini ma afternoon yes because guys are idle andu mathina maundu macio maingi muno magwika tondu riu kuria turaumagaraga ri turi ahingiririe na mundu ngire na bata na muoyo wake ri na agaikorwo ati we tithe we ni hotete ri ndu yakire nyumba ari hingira nyumba yes ni kuri by the way maundu meri mekumira tukirikia covid ino wa mbere ni ati ni kuri andu megukorwo mari araudi tondu wa mirire ni kuria na guikara thi exactly kuria na nduru ndure tondu ringi haria urathiaga kuma gwaku guthie thiteji hega vari uratembeaga haria waigirwo ni matatu ningi ni uratembeaga onoko ni guku town riu wi mucii na ni werirwo you work from home yes ya andu ta charity Asari agirekereria ri maito maito agirekereria ri agicoka guku ukamurora ukaga kumumenya ni makai kumira yes acomorete makai kamuro mundu nikiakura I was working from home yes ona yo kamwere you did a good job atidana laptop no ri hingo cio the laptop ri dina kahua karetwa gadirago ni nera na indo ici cita kuongera nyamu metaga bytes na indo no menya byte reke ni chicken wing iyo ni byte yes riu ni acokete tereire main meal riu raji ni raji ni akuria wega ngimari ngina na ma vegetables exactly azoka nigitha ikumi akanywa gacai na bytes icio ningi very true waini ningi akaria ringi akaigirira taruo na andu ayo rona taru mekire ari andu amegukumucie no gacoka akorwo mwendo waku ruraya ari okora gikara wega muno tondu mwendo waku no guikia mafia yes atiri undu ungi no uigeria ni guikagiria mbeca wi nyumba ona akekiri nyumba uthakiri kundu arathi yes nawe wi nyumba waikiro gakimwira riu darling ukwandu marerirwo maikare mucio nake agora ni thigu turaikara mucie wakimura no rukiria kihone ati ni turabatara go stockpile ni undu wa goda dry food ni tuninite ke tutigetie no mucere peke yake na nikio mucere mundu angikiria akome ni urabatara nguku yes and you don't ask for those things right time like now no you see these guys in abroad they are not spending they are also in the house and theirs is a good place. Yes. There are no many expenses during the day. Ne maya gapia. Yes. Wa ikara. Ne kuri andu aya na ne kuri riu andu angi. Riu muthemba ungi. Riu ana ndakwira. Ndakwira kwi mandu meguma me round. Na kwi angi megukorwo megucomoka me alcohol addicts. Yes, andu atu 10 liter. Acio makauma mathiete kwi mututho. Magajo moka umathiete kwi mututho. Mundu oragia kuria rehab kuria ngikorwo mundu agacomokeri gucomoka hau yes amagicoka tugicoka wira thutha akiria wa covid when we are coming back ukaiguaga mundu hakinya ni rucini akirite oro uguo ukamuria what's the problem agwate igua
Yeigwa de sawa de went de na withdraw symptoms draigwa drari yone mutwe muno ruzine gwada hau kinya haya garo no kone ndagika inya gude kanya mukania ni athia wala nyoga kuro mundu ndwene kaunago agathia kaunero ndo kuona Leto corona andu mithemba eno na kuri angiriwa aria marakiwo maukuma mari fit physically fit acio namba igukorwo iri onini tondu ni kuri andu nao mawokaga mawoku ri agacoka ru ningiri agate calories no anyita agate calories no agacoka akaria ningi gukira calories iria te no anyita riu no nginya maundu macio no nginya maikare maroretwo memeri wega na ni gukiri angiri megugicomoka maria Kristiano ega andu ahoreri amandu mundu thome urathoma riu kiri ari nakio ngihota guthoma no kirikaniro itene ni arathomaga no ndarathomaga na njira igwete na no kuri by the way andu angi nao still megucomoka riu wendo wi muingi na wi mwega na mundu atue mukani we girlfriend yake riu kuma hau nake ucio ngi nake atue murume ni weki boyfriend yake ni tondu wa guikarania to mwikarania mwe maundu maingi mumenyaga na mukambiriria kuheranira na mugakiona by the way na ni kura yani ni gwite murete ni kaundu mungi acovire no ri ndu wa time kwaga time ri mwakorwo mutikoretwo mukiri hamwe o mundu akoretwo ari busy na maundu make ati na ni wira na agakorwo ni by the way ni reason genuine ire tumetio korwo ri busy exactly rigu kiri na maundu macio megukiyumiria tukirikia mukondo uyu na nikio raigwa no kwage gucokana uria kwari ri tigwo gugukorwo ati gutwike ati normal riu ati ni uria gwakoragwo tene ati ni turarikirie horo ucio rigu twacoka haria twari exactly ni kuma haria tugakorwo tukinyite riu tugathie na mbere tugucokera uria twekaga tonduga ona mundu ona nyumba ko ndi ya gukomboro nake ri to na reason ya kuga ati we watinda gitiini tondu nduri gwa guthie niguo wauma tu mathiuruka estate ra udie mwe coka nyumba ona kungituika ati estate no ukire no muikaranagia nao mukombanaga ukuremwo tondu riu nakuo riu watoka wina tuthendi twa mundu ona to tuthendi ona nake akorwo ni arenda yona radi road na no yuko maradi road matari ngia cia rivathi arakwira na ugatiga wa muhenia ngwate kambuni yakwa ri ndiraikia cheki no nitwakorwo twaria na aria marihaga na aria finance maja maikia cheki rucio koguo rucio na riu thiku cirakiria na riu ni thiku igiri tu thiku igiri no maikia cheki mangikia cheki ri wetoke kuone no tondu ndare uko rucio ni Friday riu no ndimikie rucio hwaine thiku ciginya Saturday ni itaragwo koguo mandiri mandu gakorwo na indo ciaku ni ko mande no nginya na ndirugite nikukwariria nigetha ngwire pole ni njereirwo kidogo no na ngucia ndiramenya uria gwikaire tondu ona riu ona tutiragithie wabici nake akwira ndiramenya uria gwikaire no na bengi ndiramenya bengi ngiaka dawa ya biari maranjitia mbeca muico wa maretia mbeca ona ni manyandikire by the way kuna ndura ni mekunyandikire kuna ndura hindio we nawe mareke ngwire ndiramenya umuigananitie takiria kwa muiga kabiru amenya kusike ndo angiona mweli uyu enda kuinga nyumba ni ainge akuhigeria withiini utarakiuma kou rigi wacoko gacomoka anzomoka ukaririkana ndugihitukira he mundu wa ngasi tondu nake ri ni uretirie na nduthi ti nduthi wari kou mwari nake hau ona wakuire na ngari no gitia wetirie kameko no uyu ngimunene ukimura hwaini mwikiria na thimu na ukitia wamutirie nginya tiru namba nigetha uthio ikie rwakirengwo arakuhurira ukamirorera ndugiuma uragera estate ko nigithimuga utarurira guririe na andu akuhurira marakuhurira magikwira atia uragera estate ko ona mundu wa gukuhurira tha ici ri wako we muteja hatakiri bara tha ici no gitinda muthenya mugima wi muteja ri wina andu aku hau umenyeira viguga kuhingwo ri ici cia ma estate ri ni kuri andu manyua na thire thirikari ukakuga cingo na mwene ri ona akoretwo agikuria akuria riu ri ngiri igiri nayo wagitigire haha tondu maratathi ndi akuiria kinukia muciari mandu aria mena kiria mena mathire we nayo kamwira atia ona gukiweta neko kwariria ndoreka maundu moka wega rucio rucini we nacio thimu-ini ngoikerie ni
ndungira mundu ndukumureha kana ati eterere niguo ni ukumuhe mwihoko ati rucio ihinda ritari kuraihu ni ukumuikiria nake agacibangira kaikoria okaga ira rithire mundu abnormal is our new normal mundu akwire ati ni araguikiria bia eterera ro uguo guikirie mbeca yes mutigana nacio ako we terera no ndugaterere ati hau ati wina undu ungi urenda gwikana cio tha icio we no ikare hau tu we ikara tu aikia ni sawa guikia ri ona ni ukumenya uria kuraikara ti kwega ti kwega mbeca iria tuigua thirikari yaruta ni cia andu akuru koguo okorwo ni wetereire kurihwo mbia we uthi wire andu akuru aria mena mathiri maku mere ni waigua uria gwaikara ni kwega angiri no ukona mundu mukuru kirutagira wira gwake angiri ukoragwo agikuheaga twi barua gagutua kahua kana macani ni ora mundu ndina ciake ri mundu wa macani muthenya uria akaigua kwerwo murimu nduri kuo ri inde one ajethe inde ajethe aigua murimu nduri kuo no tha ici ri kwina murimu no amenya twaigua bilioni iria ciaheanwo nĩ mũtongoria wa bũrũri no amenya kũrĩa Maroko hũragĩra mwena wa mwaga ũkamũhũrĩra gĩthe kũhana atĩa ndina ũru nĩona ngĩrĩko ndakinya hana nĩgũkĩenda gũkĩnyue kĩmwe buratha we nawe kawĩ nakũ umuthi ndikuigua ta ingiuma muciĩ umuthi nyumirire nyinukite rĩu nĩkĩ we nawe ũkiumĩrire ũinũkĩte na niĩ ona ndĩ haha by the way na mũndũ twĩnake handĩka ma na Susi ũrĩa mũraihu nake ndĩramuona haha na Kanjei onake haha twĩ haha we ũgĩtuĩka nĩ ũkiumĩra nĩ sawa no ndingĩra mwana ndingĩaga kĩmwe kana igĩrĩ ciaku kĩmwe ndingĩkĩaga ũguo akiumĩra nĩ sawa na wakĩngorera no sawa Roigua wa mutiga ha yakwira haria ri eha kukira buinde nawe wi mucii yes rucio woka gutara stoko ri ukona biro ukona arathie na biro ya kirikire ucio nakore to Susi mbura yumera Kanjei o mundu 15 ani aratakua na ni o customer ciaku mana thutha agacoka thutha agaikia kingi ithiro guona na muthenya ri nduruma gotekite atia utatukite riu ri kwi maundu by the way na andu tondu andu mekihuthio muno makiria ni kuri mundu rakurora uguo na kona we tari we ungikua na tari we ukuragwo ni COVID-19 let's be frank by the way wambia ni ukweli ni kuri mundu rakurora uguo na kona akareke nguro na karikie no tukirikia mukondo gatigukorwo ho kangitomora ni ngumenya gagutura thi no ta ciuma reke ngwire we ni we gutomora no gutomora we chonja na we sawa utari handu huteti ona kana ukagurario ni COVID-19 koguo reke tutige twike maundu macio go turerwo twikirire maundu macio wona twamekire maundu maitu ni meguka wega social distancing etikira guikara haraihu na andu amwe etikira guikara haraihu by the way tondu ni na andu amwe tondu riu ri taru gwakwe mwena Nyina Wangari murega social distancing mugikoma murega atia riu ithuĩ na thirikari nĩ ĩrakiugire muige rĩu nĩ ĩrakiuga no wetarĩ ĩrahutia hamũciĩ rĩu hau nĩ tũrabatarana mũno rĩu nĩ ũndũ wa ningĩ ona kũmanĩrĩria ndå no mũmanĩrĩrie na thimũ we wĩrumwĩre kotaretigĩra mũrimũ ũyũ social distance nĩ tũkaiga rĩu kumagia rĩu niĩ gwakwa nyũmba nĩ kũrũmĩrĩra mawatho ũhoro wa gũsanitize ũhoro wa gũika tũgĩthambaga gwaku mũciĩ nyũmba ona ndĩraiguire atĩrĩrĩ ona tiga nĩ ithuĩ tũrahĩtia ndĩraiguĩte expert ũngĩ ndiĩ kana nĩ wa ita rĩaka kana nĩ wa nako ndĩraiguĩte akiuga waguo kũrutĩra nguo mũrango-inĩ tondu no ukorwo kuite no kindu kia mbere by the way na riria mundu uma na gukunja ni kwamba guthie ukaruta nguo icio no gethamba ukurutira ku nyumba bedroom no ukirutira murango-ini ukiracia namba imuingire na kuthiini nya bedute nguo aguo kurutira nja aguo ugatiga aya njari ukiuma ri
Ugithie ri. Ugithie. Ugatiga waiga nguo hau. Watonyora uguo ri. Ndui ndi ukigite mai. Na thabuni. Yes. Ndui we mogora igira gwaku. Wina mai. Ndi tukiranirie maundu mamwe. Owe tondu ukiri na mai, tondu ukiri andu angi no baikara nyumba cia ngoroba macuthagia ra maikaraga bangaro. Ndi kuona. Yes. Ugagithie wona wagitonya ri. Wagithamba moko wega. Yes. Ndi wakiona. Ugacoka riu ukoya karatathi karia uguikitie nguo. Ukaura icio. Nditiguo. Wacia urogekira karatathi-ini kariku. Ugekira icio ingiri icio wathike uciga ningi ugethamba moko wega. Ndi kuona. Riu ukanyita icio gate. Mutigana mungozi. Aza. Au ni directive we oli. Ndimeiguite. Ndiarumiriro ria ministry ogima mwiri ratwira. Gego yoro. Wathikiriria kindu gitagwo fake news. Taicio iratambio ni Sonko. Ati wanyua njohi nduru ati virus ati ni kuraga virus. Uguthie kwega na ngie tari onekana. Ona andu nimekuigwo kiruruma. Uthiete. Ugikura. Uri kwamba vwa. Ugithie. Yuko mekuigwo kiruruma. Warumira directive taicio. Nya thondekia njohi o marakiugire. Eni. Maraiga njohi ndekegirio nyitwo ni virus. Acha. Na niyo mara athondekia njohi iyo. Na ndio akiaria weri. Ekirite kinyamo hana mundu wa boda boda. Yes. Ona ringi ndironete ningi ekirite ikamukava ningi kundu guothe. No we ni arenda ati ukia kurehera nyamo na gwate ni njega ati inako aza maundu mekwenda turore muno na tutige riri gucambaza kindu kiretwo fake news. Yes. In fact mundu je gukorwo munyite ni ministry ya health ni undu wa gucambaza kindu gitagwo misinformation. Ndeto iria itagirire by the way tondu kwira andu ati riu tajira ni andu aigana megucoka aikorwo turari horo wa njohi ri ni andu aigana megwitikia na mangitikia ati ucio uguo niguo kuri especially tondu mundu ucio ni mutongoria. Exactly. Ni mutongoria wa andu aingi muno. Aria makorwo mamumite thutha. Very true. Mangithikiriria mauge angikorwo ng'ania niwe woiga uguo. Yes. Ni uguo niguo tukugena. Na followers by the way. Yes. Na andu aingi muno maramuthikiriria na makauga aikorwo uguo niguo kuri na tondu njohi no njohi ri. Bata ni ria nduru ri. Uguo ni ndanyua canga ri. Ndirabatara utinda ngiga social distance. Yes. Ndirabatara gwithamba moko. Ndirabatara ona kwihingira mucii. Ndirabatara guikara mucii. Ndirabatara tu okurura ndagacoka nganyua canga. Njohi virus igekate ati gathira virus igakua. Ai mundu ucio ne tuhenetie maheni moru muno makiria na ndiramenya niki ministry tabitie gwethana nake ni amaguo methane nake nigetha akayo ria akaite hindi iria nitio na ukuvoi ndu yorite na mugithi tigwa orite na mugithi Ngai Wona ithuĩ tũrarũgamire atwĩre andũ ũguo rĩ tũngĩrĩagĩire raici raici tũngĩrahihinywo nĩ anake atĩ rũgĩte kĩ tacokera ũguo raigĩte wene rũcio igoti-inĩ rwakwenda fake news. Yes. Maũndũ mangĩ nĩ mekwenda marorwo mũno especially ta ihinda ta rĩrĩ na nĩwamenya he karũgano kaganagwo na karũgano kau andũ matirĩ manyita ũrĩa kaugaga ka mũndũ wetagwo wa mabuku na wa rũhiti anyita wa mabuku rĩ he hĩndĩ mwakirĩte oro ũguo mboekete ũguo rĩ akĩra hiti atĩrĩ ĩnĩ wĩrĩgĩte kwanũra mũkaguo we atumia matũraga mahũragwo hiti ĩkĩmũria kaĩ atumia mahũragwo we nawe atumia mena uikara makĩrĩragio kidogo no anyita nĩ mena uikara magĩkaga atĩa magĩtotagio ni ukamutotia nigetha akamenyaga we nowe wĩ kuona wĩ cojo na wĩ sawa na we nĩwe head of the family wa mahitia ngĩmũria koguo nĩkĩ wakwa tondũ nĩ nyonete wakwa akĩgeria kũnjikĩria mũniũrũ hau koguo nĩkĩ arubuku akĩmwĩra reke ngũteithie ngwĩre nĩ tondũ ndwĩrĩgĩte kũmwanũra niĩ wakwa kwanja nĩ ararĩra ũmũthĩ hwaĩ-inĩ no nginya ekũrĩra ucio nĩ Sonko arakwĩra ũnyue canga agacoka agekĩra mask na iretwanga PPE social distance era nginya nguo nginya ũtukũ andũ ake marararaga makĩhuhĩra gũkũ warũbũkũ rĩ akĩinũka hwaĩ-inĩ rĩ agerire kwa guka we akĩmwĩtagia ndarama yes akĩmwĩra niĩ hwaĩ-inĩ ndĩraigua kũrika ithatũ cia kĩroho we nengera ndarama yes anyita ndĩraigua ndĩna roho mwega mũno wa kũinĩra Ngai ũmũthĩ nake wa mahiti rĩ athire agereire kũrĩa mĩrangi-inĩ agĩethaga mũrangi ũrĩa mũkũrũ wega biũ ũrĩa waherwo biũ
Agerutaga nginya tuthundo athondeke kiboko kiria kiega yes anyita na tondu miciende akiri okora ihuri warubuku ri ambirie kuhura ndarama akiinaga na akeyugithia mbu yes o aringa ndarama akauga mbu o aringa ndarama akauga mbu kwa mahitire kenguire mutumia oragia wanjuri aki Eure wena weri ogutarwo ni sonko uthio kahure mukaguo yes nake no ndarama ararumia mararumia agikayaga na yaraikara ogwa kanywa cai no aigwa mutongoria raiga murimu ti mucetho no nake sonko arera andu anywa kiria ri anywa njohi nduru ri ati ni ukuranwo na nyabaira zino ndirenda njohi nduru ukarigwo maratwiragia nau maratwiragia nau tondu andu aria othe makirikiria ri isolation ndegwa ati andu 166 kitu takiwa kitu around there acio the tijo himagira gikudio ko himagira kudio ko nigetha makiumira ko na mundu test positive ona by the way kugira ke ona mundu wa gwitu CS yes wakagwe ini riu ndu agiroka hau akoiga ati na mundu amekaga agika shopping yake hena kanyamu hau wegetha njohi nduru nyamu ino ni roragwo ni njohi nduru yes ona ko ndukunya kaigyo kanya totigire ni gakuhurira taumira yes muthuri gogoragia thirinde cia kuhurira tondu ciakwa ni ciakua adagoda nyotu mizubato ni ciakwa ni ciakua goragia kana we no anywa kindu kiruru ni undu wa guciura ndwiro cio thuira Paudo mage batikwenda mucetho by the way batikwenda itheru ritari na iri hunyuku biu tandu ana kuria kwanyu aria marerwo mekire mask maga mask marethire kiria marethire chupi yani mchezo acio ni amuranga matiga itheru nyamu yo hena kiria na kuna twikire by the way nikiona cia itenge they are useless yes cia itenge itiraguteithiriria itiragitira kindu iyo ni ornamental ni torongekera kamugathe tu ngingo utindo ciuritie ya gitenge hau kwa twikirwo na kama wethe ya kiria ino itagwa ya sindiria yes ya sindiria ina gikothi kiugo virus tondu ni hari kiria ina ria ithatu na katiboji koguo kindu giothe kungituika ati no wahihia yes nigeguka gikinyitirwo hau Nikunyitwo hau ni gathiboji otiko umbera kanwa tu ndaigure expert akiuga atiri iyo ino ya gitenge ri ikiritwo niyo ya sindiria yes no naho ne ukenda ningi ukimenya sindiria ni iriku ela sindiria ici cirekirwo ni iritu agwa atire wira ici ciohaga muka rwaigo ta ngwacĩ ticio ocita gwatia push up ona icio ticio nere hakuria gicagi nene watinia kimwe na kimwe yes ugekira tururigi ndaigwe ona ni afadhali Kwa reke tukiuge ati no ciekuo ona iria njega ciekuo na irakiendio na thirikari ni thiete na mbere geretie muno ku distribute nyamu ici ana turakomendi mundu gwitwo governor wa kuria Mombasa Joho ara ire thigari atiriri tigai kunyita andu tondu matire na mask nicio ici ni ndamunengera mwana mundu tariri patie ye tia kumunyita muhe by the way ni kugwitagwo ucio niguo tongoria uria turenda thini wa bururi leading from the front leading from the front ukorwo wi hau no ti mundu uma na kuria uma aokaga kwira riu ri ngukuhe mutu na nguhe mucere na sukari na ni tondu nyo nyote na tondu ndiramenya nyamu roragwo ni cangari reke nguikirie kahene cia hau maundu mangi ni mekwenda kurorwo on a serious perspective tondu thirikari nageria kumuno kurana na mbara ino no mbara ino ni rahotomio no amwe o atongoria amwe nio marahotomia tondu tariu ta muratoria waku nake ri uratorirwo karantini MP wa kuria kiria ni Embakasi Thiro kuona weta imagine atiriri ucio ni mutongoria no ni aranjirite ndatewe ndariho tia hone kuhurwa gwa gisiasa tiamuonire hau aranjirite ndariho we ari muciere sawa muno na wewe ukimwitikia mata wa mundo ndire no ame ndo are horo jiru na agwenge ndire horo jino jaji na kera ugiri atia
jajure wanyitirwo ga South Bia gako magistrate mena usia ka usia mena kukira coronel wa jeshi ucio ndigwite acio no marakwirire atia ajajira horetwa siasa Damani ndo nita ndakuonire hau oranie ni ndo nita ando maikarete ngari ni nyona ndadharirie video no ne we shall revisit leo tondu go for it ona gwiciria no njire kiombe andumire kiombe ndangimiaga ndimwe tandumira video iyo leo tumithie through wega kahora twamuona hau tumuria atiri muthuri we kagate haha athi no akuhura giciaca nakuhurite ko report ya report ni horo ara gore akori ni hekwenda riri by the way ni mekwenda maundu ma marorwo muno tondu nona misinformation ndio ni koragwo ira ithi muno go spread ona guthie na gwitikio ni andu raithi muno especially yumete he mundu wa gikiro kia mutongoria mundu ucaguritwo ni andu makiria ya 50,000 kuga andu acio ni metikitie uhoro uria ungimera ni megwitikia ni megwitikia na mundu ucio no akirwo na ithui no twende guthambia mimero ino ni ithe tutikwenda ya kugitira corona tondu ndiragitira corona naki agito pakira gateni paki nyamujega VSOP kidu kia muthuri 750 tondu agagiri aguthira na ruga ngizura ate mukwa na urejina wa bururi no ikairia mkunda ria mutumia timucethori Sumia itari memuzi tondu omuzi matikukiota kunywera na mundu ni amwitaga after 3 months ukamwita outreach rimwe maona hau ikarete oguo kwenda ni mekwenda maroro ni mekwenda gukororo muno na thirikari ikare imacho na ikare gangari ni undu wa misinformation ni undu wa ndeto ruta icio ndigitagwo fake news no uririkane oguo igwa ndakwira okonyitwo ni mundu akuhende twakwire atiri riu reke tukahure atumia itu mundu akira hiwa kwira ge ati ithio na ira tariu mundu ungi by the way uraigwite ati uranyitirwo na gukiria ndirahe go story icio na guku ndikane na guku nebu na kuu uguo mao kama karia na mwanake ungi akamwira atira ni mundu wa nduthi akamwira atiri ai ni handa ngumire tha igiria ni kwanja ndatwikanirie kuna uthie mundu ndironire ogo tikoragwo thigari wanyita utikoragwo ngi thigari tikoragwo thigari agana ni horo akafio ina kuwa kakiganjo kwa mundu ugu yaka mundu oro akakwa mundu ugu itworia tikoragwo thigari guku mundu guku no rathie wega bio na nduthi ndaigwa ratwarirwo gatundu aretio 20,000 igoti-ini tondu unite andikirwo nginya ni unite maatho ma bara riu aranjuragia atiriri mwanake ucio tugwika atia ngamuria we urathiaga utuku niki nderirwo aranja kiri kwirwo nderirwo gutikoragwo kafio ni ana itakiri na ruu wereke nguteithie ngwire mundu ukuhe uhoro ukonainie na murimu uyu we wiciria ati uguo niguo kuri ugwika maundu macio we no gutigwo hatikaini tondu arenda mukahure kanyu na eguthio ye ndarama we athia karumagia ndarama agikayaga nawe uhure waku na ithanwa rucio rugakorwo wi bara bene agatigwa ri bara akue nginya customer ciaku uguo niguo ugathie reke mundu atie ukwira nga cia thire cia ikurukire kwi mundu uguthuire na kwi mundu ukumenete kwi mundu ungiuka ona no korwo hiendaga okue ona ko ni kurio ndangienda ona gukuona wanyita kwendete no etuani akwendete ne ukwira tie kumakati utinda ngokirwo nyamwiro erenda mundu anywe canga nyamwiro erenda ngakia ngatha kenda cio tukwate ngonyo turungi ati wetia kumaka weta ngama na thie thoko-ini thie kuria kungi uguthie tia gwithamba moko tika maundu maingi niki brother reke tugucanirie thigara niki kirakuria nyamwiro etakiri guku. Let me tell you. Kuna ndo maroka mundu akoya gerera ati twarwarire na tukihona. Ocio ni mutongoria wa bururi wa igoro riu. Yes. This is not a joke. Tikwega. Watu waje kuchukulia hii mambo kama mzaha. This is not a joke. Sio mchezo bwana. Ai. Ogothie by the way. Na akaruga mau mari 15 akorwo no gakora rugamiriria arataku ari wiki ni tondu nake ni family na mutigetekerio muhutie nginya ithanduku mugakorwo murugamite ona mbica mutikahura no uhurire na thimu siwa agakorwo hau na kamutikara makoragwo nako 15 minutes korwo ithirite ukorwo thiete ucoketio tiri-ini ai hapana maundu matiga gwitikira tiga kuheo ndeto itari na kuria iri
tiga gwitikira ati ona hindi murakuo nduthi-ini ati murakuo muri andu atatu tiga gwitikira guthie utari na mask tiga gwitikira maundu macio wigitire kabo kaugaga atiriri nilipata kibahati mbaya no tiugage ati we niwe weruta wetwaririra acha wacoka wathikiriria andu ta acio tugukwiraga urakwira ati unyue kindu kiruru ati giguteithiriria athire rura kuria Dubai akigura indo cia goro muno akiwa ni pesa ya wa Kenya yo ndo tokuga tondu Ngai akiri mwana witu Mungu akopande yetu na Kenya ni mwiragwo Kenya twa maundu maria mothe twiragwo na twiro ni thirikari maundu macio mothe tuonaga tari o itheru tari o mucetho no wikare wimenyereire tondu hindi ona wakua ona hinda riri watuika ni wakua no oragwo ni COVID-19 yes thirikari igutigwere o thirikari na no maguthi na mbere magithikaga ari angi na magithie na mbere kwira aria magutigwo mathie na mbere makiragwo ona kiria kiratuma thirikari wone kiari uguo muno ri ni kurigwe gututhika ku nikio irakwira atiriri tiga gweterera tondu na guthika gutire tondu rangata no igwa ni kwa iyurire exactly na he mugunda twari tugurirwo wa guthikagwo na handi wacokire gwikara ndicio ciari mirori thate andu macireire ngiga ni kuraihu na tauni ku guthika mundu no nginya ukena gitinga kiria gikoragwo na kiria na mucumari wa guthegetha na ni guthikwo kaigwa ona tugire guthondeka mbirira Kata hai ndio ni ndereva uraigwa oi nowe Ngai we watoraniirie njamba cia ita tulia mumbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.